Muingi wa Majimoto guku ni wadi-ini ya Gilgil county ya Naikuru urokire gwithondekera barabara ya kuma Majimoto guthie Thugunui o nginyagia Ndunduri. Barabara ire maugite mahukire kumithondeka kumana na guteta kuri ajumbe ao hatari umithio oro wothe rutie kuma kuri MCA nginyagia mubunge wao makionekana gwicokia o gukorwo mari muhaka-ini wa wadi cia Gilgil. Turia turia guku turore Majimoto barabara ino murona tugitura etagwo Majimoto Thugunui Road. Barabara ino yumite kuma Gilgil igokira NYS Kigogo Majimoto igathie Thugunui igathie Ngurika nginya barabara ire yabatite igathie Ndunduri. Ugo barabara ino niyo connectaga Girigiri na matura mau mangi mothe tuthiete bara ya Ndunduri niguo tuthi Naikuru. Na barabara ino toguo murona tugithondeka ni tuthiete na tukoria atongoria itu matuteithiririe no matiri maroka riu nikio twirutire tumienje na moko. Barabara ino ni tukoretwo no ritu munene muno tondu barabara ino turite tugerete kwa mundu mugunda no riu arakinya ihinda aragitwira ni twagire tucoke haria barabara iri na riu hani ho barabara iri ethimitwo ni surveyor na ni undu uritu uria tukoretwo naguo muno na mahiga ma uria mahana riu niguo twirutire twabe turute wira ucio na moko o tugitegia uteithio kuma gwi thirikari na ni koretwo hena uritu muno tondu barabara ino tugumura na mahiga maya ni manene na indo iria turahuthira ni indo citu cia moko cia kwenja tutire na indo ta cia gutema mahiga tutire na expert ya gutema mahiga maya na mamwe ni manene ni marabatara experts aria matemaga mahiga. Ni barabara maugite no yo mwihoko wao hari gutwara irio ciao thuguri-ini ciana guthie thukuru magithie kumatha mai hamwe na mathibitari inde guku guothe makiuga makinyaga thutha wa kigiriko kinene. Barabara ino kuna niyo nie ngeraga hindi ciothe utuko na muthenya nyumite ndutaira wa boda haria Datomite na hani ho nyambatagira na nginyagia na murwaru tungikoo twi na murwaru hani ho tugeragia na macera tugaikurukia nginyagia barabara kuguo riu barabara ino ina thina muno na kono tuone abathiri amangioka matuteithie guthondeka ino barabara no tukene tondu MCA twamuririe akiuga we ndangihota MP no kuga ni eguka tutie tuona andu a guthondeka barabara ni tuge haha hena mukuru munene muno na mahiga ona andu kuhituka ni thina nginya ona ng'ombe ihitukaga ikigwaga nginya maguru momoiki wikuigua ng'ombe ona mundu maguru maiki ni ekugwa tungitana he thirikari uke tuthondekere barabara tondu guku ni mariganirwo na guku twina thina muingi tondu haha niho twambatagiria mai na tutirahota guthie ta riu ni ndirathie na miteere na haha niho mai marionekera na ndingihota guthie mundu agakorwo na thina muingi na andu ni mekwenda maikirio kura kuma hindi ndarutirie goikia kura mukiona wiathi niguo ayo matunda maya na nginya umuthi thina no uturaga oguo ri ona guikirio kura ri ni kaba guikara. Riu ni moritie andu a wendi mwega kunyitanira na ajumbe aya kumateithia na guthondeka wega barabara ino iria marikite kweheria mahiga mari makoretwo makirituhia makiria mithiire yao. Guthina turathina andu ni makurire matirona kuria meguthie na inyue ni murona uteithio riu ri tukwira Ngai agituririkane tondu niwe wina hinya tondu inyue ni mwariganirwo ni ithue no Ngai ni egugituririkana endegi ukei mugituteithie bara tondu tutire gwa kugera andu tukuaga na makunia na mukirio kuo mutigioka mugituteithie tutire thitima tutire mai tutire macukuru. 1995 from 1995 nimekaa area hiyo barabara unasikia sasa hata mtu akigonjeka mpaka tunabeba na magunia. Kwa hivyo sasa mkisaidia sisi barabara stima namna hii na shule nini tutafurahia sana.